Ni mohoro maitu gitaune gatho muno makiria ni gutwarana hamwe na ithwe ni ngetono ngari wa Kamau tugikire na Wangui wa Mwangi nyitireire mwaro wa Mubi wa Wanyu ikereke twambiririe mohoro maitu atongoria thini wa the ni moretio gukorwo magitigira tene manyitirira mbeu njithi na kumahura njeki maundu-ini matiganite niguo kumateithia kwiyukiriria kimuturire. Ritana riri rikitio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta guku akiuga bururi wa Kenya ni ureketie gutashukia makinya matiganite ari gutira ati mbeu njithi ni mahota kwiyukiriria. Young people are without doubt a generation unlimited. Change makers are what they are because they have perfected the art of breaking boundaries. In the face of challenges, they find a way out. And if there's no way out, they create one. And in good times, they look to opportunities. And if there are no opportunities, they create them. And that is why they are called makers of things. And so, friends and partners, if young people are to distinguish themselves as makers of change, they have to start by breaking boundaries. And if they are to become the generation unlimited, they have to confront the things that limit them, the boundaries that block them. And I want to suggest 3 obstacles that limit our youth from becoming change makers. The first are our social institutions. Young people are viewed in society as a distant promise meant to hatch into future leaders at some point. Yet in reality, our youth are not a promissory note. They are a present gift to be utilized today and not tomorrow. And if properly nurtured and schooled to preserve the common good, they are the present asset, not future prospect. And that is why in Kenya, I have purposely appointed young people to senior ranks, for example, of Chief Administrative Secretary, which is just below a position of a Cabinet Secretary, in order for them to be able to engage in today's issues and find solutions today, not tomorrow. In Africa, for instance, the education environment was created and nurtured to support production methods that were developed in the 1800s. This environment cannot support innovation, and that is why in Kenya we are investing and continue to invest in preparing our youth for a digital economy. Our DigiSchool program has provided over 1 million tablets to children in primary schools, and we are creating an environment that will nurture change makers of the generation unlimited. Tugetigana na icio ni ati karia kama ndura thini wa kaunti ya Kiambu ni moretie thirikari ya kaunti no itikire kumathikira irima rira ritwekete gitango kurio maruga ekinaye makoretwo makihitha mwena ucio na gucoka kumagagia tore mwandiki witu wa Boi wa Njuguna aratutariria kana wa Boi wa Maina aratutariria. Ni muingi undu umwe na maabitha a ugitiri mihang'o-ini ya kuruta mwiri wa mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini uria utari urakurikana irima-ini riria rirathio na mbere na kurikira o uria barabara ino irathi na mbere na gwakwo. Kuringana na muingi irima riri ria gucungiriria mitino ona makiria angikorwo gutire ikinya ria na ihenya ri gutacukio makiria ihinda-ini riri ciana iri micini na ni ugwati munene riria kurite kuona ritionekaga mai maraha. Aya magiaka guku ri karia gaka gathongete o koguo riria makire magigatindika na kuria na karia gaka ni gaturakaria muno muthenya wa umuthi ni tondu gukorwo ni ithuĩ tũrorio thaa ici ni tuthikirwo karia kau kehere biũ na tĩri wa China na korwo kwahoteka ũke ũtũthikire no tũkene mũno tondu ciana citũ nĩ cikũrũkaga na gũkũ kuna ngũka mũtitũ karĩa. Gũteo kwa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ kũmahahithĩtie gũkũ magĩkua irima rĩrĩ rĩahota gũkorwo na mĩĩrĩ ĩngĩ na kũria honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia mwena ũyũ. Tũrĩ andũ arakaru mũno na tũtiĩ nĩ andũ igana mena kũu thĩinĩ. Karia gaka gatũraga hau tene na tũkĩrerwo gũkũ twĩ ciana karia gaka tũgakorete hau no rĩu karikarikĩte mũno kũringana ũrĩa bara ĩrathiĩ kĩenjagwo. Riu ni maikitie ritana kuri thirikari ya kaunti na kumathikira irima riri kuona uyu ni ugwati umakuriire maitho na ria ya gucungiriria ikuo ona makiria. Tũngira ta uhinda rĩ twĩna ciana citũ gũkũ mĩciĩ-inĩ ndũngĩmenya kana mwana no aingĩre ona tũtiĩ nĩ andũ igana magwĩte thĩinĩ wa karia kau. Koguo nĩkĩo tũrehoya ngabana witũ Nyoro atũrorere bara ĩno na atũrorere karia gakũrĩa kangĩthenga haha. Maya mokite thutha wa mĩĩrĩ ĩrĩ ya mutumia na mwana wa mwaka ũmwe yonekire irerete ndemu-inĩ ya Tigoni gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu.
Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa kwani wa Mbui wa Maina. Nakĩo kĩama kĩa marĩgĩtarĩ nĩgĩthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria arĩ marĩgĩtarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu mahota kũiga mĩro yao thĩ thutha wa gũkorwo matambũkĩrĩte mĩcara ya mĩeri ĩrĩ. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Arigitani kaunti-inĩ ya Embu nĩ mahete thirikari ya kaunti ĩyo notithi ya kũiga mĩro thĩ wona maga kũhingĩrio mabataro mao ma mũcara wa mĩeri ĩrĩ, makiuga nĩ makirĩrĩirie rĩa kũigana. Ile kitu tungependa kuambia wananchi wa Embu County ni kwamba sisi kama madaktari tunawapenda sana. Tunapenda watoto wenyu, tunapenda kila mtu, tunajui ndio wakati watu wako wagonjwa sana na COVID hapa Embu County. Watu wameanza kulemewa na mgonjwa mingi sana, lakini tunawaambia baada ya siku 7 hata mapenzi yetu tunawapenda kabisa, lakini muanze kutafuta huduma za afya kwa neighboring county, sababu Embu County hakuna daktari hata mmoja atakuwa anafanya kazi. Matongoretio ni muikariri giti wa kĩama kĩa arigitani rũhonge-inĩ rwa Embu Ndagĩtarĩ Dennis Mugambi oigĩte mũtũrĩre wa arigitani ũkoretwo kwa ihinda iraya ũtegũtherema nĩ kwaga kanya ga kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ wao, na amwe ao matũire marutĩte wĩra ta arutwo. Ile pesa yenye inakatwa ya mshahara, statutory deductions, ya bank loans, insurance premiums, pensions, hakuna pesa hata kidogo imeweza kulipwa. Madaktari wanakatwa mshahara lakini pesa ipelekwi pale. Most of the doctors that you can see today here, wengi wao vitu zao za nyumba zimechotwa na mabank, sababu hawaweza kulipiwa zile loans. Banki imekuja mpaka kwa manyumba kuchota madaktari. Njoherera cia mũrimũ wa COVID-19 ona ciitirira makinyira. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Elvis Mwandĩki akiuga arigitani 80 kaunti-inĩ ya Embu nĩ marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 na matigana gũtangĩkĩrwo ũrĩa gũbatiĩ ũkĩringithania na ũrĩa kaunti ingĩ ciratangĩkĩra arigitani ao. The COVID allowance has not been paid by Embu County, yet other counties including our neighboring counties Tharaka Nithi, Meru, Isiolo and the rest of the counties have paid all their doctors their allowances. Makoretwo makimenyithia thirikari ya kaunti ĩyo mateta mao na makagĩa na ciikaro iria moigĩte citionanĩtie umithio o wothe, na rĩu nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro citakinyanagĩra. Daktari wametoa malalamishi mingi sana, na kwa sababu tumejaribu diplomacy, tumeongea na kaunti watusikizi, tumeamua kutoa strike notice ya 7 days kutoka leo. Kwa hivyo after 7 days madaktari wote wa Embu County wataenda kazini. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Waithĩra wa Kĩhara. Na wahunjia makĩria maigana rĩmwe rĩa 50 kuma mwena wa Kitengela nĩ manyitanĩire na kwambĩrĩria mahoya ma kwĩhinga kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũmithia kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Nĩ mahoya ma mwanya marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ ahunjia a kuma mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado harĩ kwĩhinga kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, muoroto arĩ kũhoera bũrũri kumana na ihuhũkanio iria bũrũri ũkoretwo ũkĩgerera. Ahunjia aya makoretwo makĩgomana kanitha-inĩ wa Deliverance mwena ũcio, kũrĩa morĩtie ahunjia arĩa angĩ kũnyitanĩra na kũhoera bũrũri, na makĩria mahinda-inĩ maya maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha. Tunaomba kwamba baada sisi kuwa katika COVID, tunaomba kwamba Mungu akabariki taifa hili. Mũtungatĩri Mohamed Kamwaro nĩkĩtie rĩtana kũrĩ President Uhuru Kenyatta akĩmũria kũhũrana na ungumania ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mũndũ ungumanĩtie agĩrĩirwo nĩ gũkua mũtharaba wake arĩ wiki. Tunamsaidia, tunamwambia wale watu wote wameiba asiogope kuzungumza na kuwalete watu pamoja kama taifa. Taifa wameongea mambo ya corruption. Wakati kanisa watakapoongea na sauti moja, hapo ndipo inchi itabadilika. Oho ahunjia aya nĩ morĩtie etĩkia metĩkĩre gũcoka kanitha, kuona namba nini noyo ĩkoretwo ĩkĩyumĩria,
ona thengia wa mirango ya kanitha kuhingurwo makiuga mitaratara yothe ya thirikari nikoretwo igithingatithio. I'm here to call upon all the members of our churches to tell them now the time to come back to the churches now. We bless the Lord that the gap now is flattening. COVID is going down. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nayo kamite ya Senate giugima wa mwere kwa ihinda riri marathorima kana mari kaunti-ini ya Mombatha magithie na mbere guthorima mehariria maria magathikitwo thiini wa kiringiro kia Likoni na mwandiki witu Ndegwa wa Gathongu agikire mwena ucio tuyuke nginyagia kaunti-ini ya Mombatha tukorwo tukiamukira maria marathie na mbere kwiyumiria mwena ucio. Ndegwa geithika muno makiria na ikorwo nuragikejigwa kaunti ya Mombatha kuhana atia no thorimi wa mihang'o ino ikinyite ku. Thengio muno uranyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria thiini wa kaunti ya Mombatha na kahinda-ini gaka thiete na mbere na kwamba hema yakwa kiringiro-ini kia feri mwena uyu wa Likoni na taugo rona gicicio-ini giaku ni ati andu ni hingo makira kuma mwena uria wa Likoni guka mwena uyu wa tauni na ni andu makoragwo mari aingi na ni ukuona ati kaingi na kaingi andu ni maga kuiga social distance no Kenya Ferry ni tigagirira ati mundu wothe uraingira thiini wa ferry ari na mask na kamite ya kuhurana na king'uki giki gia COVID-19 o hamwe na ugima wa mwiri ya Senate ni yuma icera-ini riayo mwena uyu kuria matariria kuga ati ni maiganirite kana ni makenetio ni mitaratara iria igathikitwo ni ruhonge ruru rwa Kenya Ferry hari kuhurana na utheremu wa COVID-19 na ni twaigwa makigathiriria na njira nene muno makiria na niguo tukorwo tugitaukwo kinyi icera riri kana maundu maria makorwo makiariririo muno makiria ni ngwenda tunyitanire na umwe wa aria mauma thiini wa icera riri na niki makorwo magithugunda. Naam, asante sana kwa kukubali kuongea nasi. Nimeona ulikuwa katika ule msafara wa senators. Pengine umesikia wakipendekeza nini na pengine wamependezwa na mikakati ambayo imewekwa katika hapa Ferry? Senators wamekuwa hapa Mombasa kuanzia jana. Tumekuwa na wao katika kikao ambayo pia tumekuwa tunawaeleza kama washikadau ni mikakati gani ambayo tumeweka kupambana na janga hili, na leo wamekuja katika sehemu hii ya Ferry, kivukio hichi, kuangalia ni mikakati ipi ambayo tumeweka, na kwa kweli wamefurahishwa kwa sababu ndio kumekuwa na mambo mengi lakini kuna progress, kuna mabadiliko kiasi. Najua hatujafika ile mahali ambayo tunahitaji ili kupata ile proper social distances, kupatia watu ile hadhi vizuri wakati wanavuka hapa, na pia watu ile kuvaa barakoa, na wanafurahi ile mikakati na ushirikiano ambayo umekuwa ukiongoza na Mombasa County, Kenya Ferry, Kenya Coast Guard, Police, Kenya Police Service, Kenya Red Cross ambayo mimi naiwakilisha. So ile ushirikiano na wale washikadau tofauti wa kibinafsi, hata wale Chamber of Commerce, ndio mfano mzuri ambayo wameweza kuona hapa. Naam. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Nwaigwa macio no mawoni na mendekithia maria makorwo magirutwo ni ageni aria megucerete thiini wa gikaro giki kia Ferry, na nitukwihoka ati no meguthii na mbere na guthingatithia mawatho na mitaratara iria igathikitwo ya kuhurana na COVID-19. Kuma kaunti ya Mombatha, Jokie Mwaro kuri we wiko studio. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathongu. Thengio muno makiria Ndegwa kuma kaunti-ini ya Mombatha ni undu wa riboti ona tukiuma gicua-ini reke tutamburuke nginyagia kaunti-ini ya Murang'a na cieko ciiritu kuhanda no ithiete na mbere kuongerereka na njira nene kundu gutiganite guku ikundi itari cia githirikari ikirutira ni guteithiriria muingi na muno makiria airitu wikorwo makirugamia na kuthaitira rucio rwao. Kwa ihinda riri mwandiki witu wa mohoro wa Mbui wa Mwangi gikire camba githie na mbere kwaraniria na gikundi kimwe gitari gia githirikari kiria kiwekaine ta Save the Teenage kiria kirateithiriria airitu na njira nene thiini wa kaunti ya Murang'a. Wa Mbui wa Mwangi, mwaroni waku kaunti-ini iyo. Ngatho cia mwanya nungari wa Kamau, na ni ngatho ni undu wa gutuhe kanya tukorwo tukiaraniria nawe imwe kwa imwe kuma itura ria Kangari. Guku ni gicigo kia ubunge gia Kigumo thiini wa kaunti ya Murang'a. Ni wega ni gukorwo nyitireire Mwaro kuria DSM Place na gukorwo wi Nyarari na Mugikuyu
kona na umuthi toguo wauga Nungari turaraniria na mwana wa kairetu ni gukorwo ati kuma riria cukuru cia hingirwo riria king'uki gia COVID-19 kiaingirire guku bururi-ini airetu aingi na o nginya ciana cia imwana ni makoretwo makianangika na njira nene. Wakorwo ni kundu kungi turona airetu makiohanda anake no magatuika kurira thita mirio yangia angi ni dawa cia kurefia na umuthi gikundi kiu wagweta gia gukorwo gikirumbuia mwana wa kairetu ni mekinyitie itura riri ria Kangari tucemanitie thiini wa kanitha wa Gatoreki guku Kangari kuria magukorwo makiaraniria na airetu nyarari airetu aya urona athaka muno me haha thutha wakwa ni airetu aria twetaga teenage age kana a miaka 10 na kindu airetu athaka muno aria tukite guthara na nigetha rucio rwao rutikanatuike rwa kura na tukwaraniria na umwe wao nguhiriria haha ni muiretu nyarari muiretu wikinyite ukurora haria guku ni gwa Kameme TV ritwa riaku na utwire muthenya wa umuthi urerigirira ki Komerete nditawa Rusi Muturi na muthenya wa umuthi nderigirira gubundithio na ndithio na indo nini nderigirira ati tubundithio ithui airetu enzetu na twabundithio tukuhota gubundithia the society na arata itu tumere matiga tubundithio ithui mathie kaunti ingi mabundithia andu angi niguo mahote gubundithia ngina airetu angi a kaunti icio ingi na ndiraigua airetu makoretwo makihenio no horo wa pads na hihi ukwira ati nginya athuri aria makoretwo magicogotha toiretu tunini ngenda kwira muthuri thia gucogotha airetu acio nini o consider ni ta muiretu waku tena we mwanake de sister yaku anawe no de sister kwekira uguo tana mwana wa kwekira uguo wa muiretu no nyende kumera ta thaicio twabundithio ni mukumenya mutio in fact tando tunitwetereirwo tuonetana ni mukuhota gutuhenia ni tu embrace ni andu ingi ta this Catholic Church ya Murang'a Kigumo ni irahota gututeithia na pads na to muhaka tuke kurinyu mututeithia na bicio na no marahota gutupe pads na indo ingi tiga icio tu ni ngatho no thie na mbere na gugikinya wi muiretu mukindiriku na ni uguthie haraya uka tunyitanire nawe Paris niwe mwambiriria wa gikundi giki ndirona maretwo Save the Teenage Girl na njira nguhi Paris uhotete kuhutia airetu igana atia no tanyite kuhonokia mwana wa kairetu na njira iriku for now tuhotete gukinyirira airetu ta 50 kaunti-ini ya Kiambu no umuthi ni turacokia ngatho kwi Bishop James ni undu wa gutuhe this platform niguo tuhote gukinyira nginya airetu aya Murang'a na ni turatanya ni tukuhota gukinyira airetu aingi bururi-ini niguo tumathomithie uhoro wa messagerie the body changes iria ihapenaga miri yao niguo mahote kwigiririria kugia nda cia tene ni ngatho muno tukunyitanira nake matha mahwa-ini uka Madam Jane manyitanire na kanitha wa Gatoreki wa Murang'a na mundu gwitwo Bishop James Maria Wainaina niwe bishop wa guku diocese ya Murang'a na ni atutumeire Madam Jane haha twaririe na ciugo nini okay hamaritwa jitagwo Jane uguo mwaigua na nani ni ndiracokia ngatho ni undu uguo arutwo University ya Jomo Kenyatta mokite gutunyitanira na ithui Pelis handu-ini ha diocese ona ithui ni tunyitanire na undu uyu wa guteithiriria mwana wa kairetu hamwe na wa kahe na makiria kuhota kwikinga nigetha hindi ria maroka kuhenio makorwo na skills na no njire ona nie njaririe muciari ndimwire mwana ni witu ithuothe reke tutige guconoka kwira mwana uhoro uria wama na nigetha ahote kwimenyerera ni wega muno no geithie Bishop James Maria Wainaina mwire ni muraruta wira mwega ta kanitha na tutikinyitanire mathaa-ini ma mutamburuko wa mohoro ma hwa-ini ngikumenyithia ati gikuyu-ini tene mwana wa kairetu aikaraga mwihirito kuria nyumba mari na nyina agathomithio agakirutwo kirira gia kuringa nguo nake mwana wa kahe athiaga thingira makaraniria na ithe kou agakionio uhoro wa kirira kia undurume o undu umwe na riria ithe aguthie kurithia magakiuma na thutha macio ni maundu maria ngukorwo ngigutariria hwa-ini ngikwira muiretu angiatwikira wa kwiyana agetagwo mukomathi nio twitaga cehura na ritwa ringi na aria mekinya taya nao no maheagwo maritwa maria ngukorwo ngigutariria na njira nyandanduku utuku wa umuthi Nungari mwaro ni waku na handu-ini hamuhuri mbica witu Alfred Maina kuma kanitha-ini wa Kangari guku ni gicigo kia ubunge gia Kigumo thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Aboi Mwangi wa Wokabi Thengio muno makiria wa Aboi wa Mwangi kuma kaunti-ini ya Murang'a ni ngatho ni undu wa riboti ya guthaitira mwana wa muiretu atari gutigana thutha
mwana wa kahĩ nĩgetha othe magĩkorwo magĩteithĩka mũtũrĩre-inĩ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ onjoria thĩinĩ wa thoko ya Mũthurwa kĩroko kĩa ũmũthĩ marokire gũtũngwo nĩ maithori thutha wa gũkora mamomoreirwo imwe cia ibanda ciao na mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Mwangi kana mwandĩki witũ wa Njeri wa Wambui agĩkiuma mwena ũcio. Reke tũgĩtambũrũke mwena ũcio nĩgetha agĩtũtarĩrie nakuo maũndũ matariĩ atĩa. Njeri, aikorwo nĩ ũragĩkĩnjigua, mwaro nĩ waku, tũtarĩrie riboti ĩyo na njĩra ndikĩru. Ngatho muno no toguo aikorwo gitarĩria nĩ ma ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hũrĩte kambĩ thoko-inĩ ya Mũthurwa ĩrĩa ĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩ ĩmwe ya thoko ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ũmũthĩ kana ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ marokire kana kũraire matinga gũkũ ma kũmomora, na marĩa mamamomoreire cioro cia kanjũ iria cikoragwo gũkũ thoko-inĩ, oro ũndũ ũmwe na nyũmba kana kũrĩa andũ mendagĩria nguo ciao na kana indo ciao cia thoko. Na nĩ andũ marakarĩte mũno kana marĩ na mathogota maingĩ mũno, tondũ mbere ya gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte marauga atĩ matirakoretwo mahetwo notithi ya gwĩkĩrwo gĩko gĩkĩ, na kũringana na arĩa twaranĩirie nao gũkũ maratarĩria atĩ notithi nĩma matirahetwo, no gũkũ mokire mwaka-inĩ wa hau gabere kana maikarĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ, no ĩndĩ marauga atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩmagegetie mũno kuona nĩ ihinda-inĩ iritũ rĩa COVID-19. Na haha ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria hihi kũringana nake gĩkĩ nĩ gĩko kĩega kana nĩ gĩko gĩa tha, kana kũringana nake gĩko gĩkĩ gĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ kana nĩ gĩko kĩna magigi maingĩ. Karibu muno chairman, nĩ ũgũtwarĩria hanini, ĩno nĩ ceceni ya Kameme TV, ũtwĩre kũringana nawe hihi gĩko gĩkĩ kĩrekirwo nĩ mũrahetwo notithi kana hihi kũrahanĩkire atĩa? Gĩtuge ithuĩ nĩ kĩmago kĩrere mũno ta ahũri a biacara thĩinĩ wa thoko ĩno ya Mũthurwa, tondũ mũthenya wa Juma hwaĩ-inĩ kũrĩ andũ mokire gũkũ ũtukũ magĩũka makĩrara magĩcora gũkũ na makĩra andũ ĩno nĩ mĩhaka yao ya reri na andũ magĩrĩrwo kwehera mara moja. Koguo tũgakora twĩna kĩmago kĩrere mũno ta ahũri a biacara tũkiuga atĩrĩrĩ, twahirwo thoko ĩno ya Mũthurwa mĩaka 12 mĩthiru, tondũ twaingĩrire gũkũ 2008 na kumanagia hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twerwo atĩ kwĩna mũhaka wa reri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thoko itũ. Koguo ithuĩ matanya maitũ makoretwo atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twaumire mũciĩ wa Nairobi tũrute biacara citũ twĩna thayũ, tũrute biacara itũ tũtekũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ. Tũrakora ngari citũ cia ũkui mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihingĩrĩirio kuma City Stadium, o ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ yenda gũcokia ngari thĩinĩ wa thoko ĩno itũ. Tũgakĩrigwo iregeragĩra kũ nĩgetha ihote kũhudumia andũ. Tũgakora akui aitũ a mĩrigo ĩrĩa ĩrehaga indo cia kwendia thoko indo cia ũrĩmi onacio nĩ hingĩrĩrie ciothe. Tũgakora mũndũ ũngĩ ũhudumiagwo nĩ thoko ĩno ta mũndũ ũigagwo nĩ ngari gũkũ, mũndũ ũrutagĩra wĩra thĩinĩ wa thoko ĩno akorirwo nĩ kĩmako thĩinĩ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, thirikari itũ ĩgĩe na mũtaratara, tũgĩe na kĩonereria kĩega atĩrĩrĩ, raia wa kawaida nĩ arĩigagwo nĩ thirikari mũbango-inĩ wa mĩbango yayo ya gwĩka maũndũ, kana tũrĩkoragĩrwo oro kĩroko gwakĩa, tũgakora kwĩna maũndũ mekirwo ona gũtarĩ na mũndũ ona ũrĩa ũwakilishaga andũ aramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thengiũ mũno chairman, na ona ningĩ haha ndĩrĩ ona mũtumia ũmwe haha kana maitũ nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria hihi kũringana nake na arutagĩra wĩra gũkũ, gĩko gĩkĩ hihi marauga atĩ nĩ maendeleo marenda kũrehe gũkũ, hihi mekwenda maendeleo maya kana marenda mũtaratara ũrĩkũ? Marĩtwa makwa nĩ Naomi Nyokabi, ndĩ mũhũri biacara wa thoko ĩno ya Mũthurwa. Haitũ tũtirabingana na maendeleo maya tũrareherwo nĩ thirikari, no ũrĩa tũraregana naguo nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twakĩhũrĩrwo kũrĩa tũrutagĩra biacara tũrendwo tũthiĩ kũ? Ona maendeleo maya maragĩtũkora makĩrĩ marĩkũ? Ta rĩu haha hena container cirateithagia andũ aitũ, anake aitũ, ona ithuĩ andũ arĩa akũrũ. Ithuĩ tũtirĩ twateithio nĩ thirikari, nĩ ithuĩ twĩyethagĩra mũtu kũndũ gũkũ. Nĩ twakĩhũrĩrwo container okorwo nĩ ta icio, kĩaro nĩkĩo kĩu nĩ kĩahũrwo, tũkwendwo tũthiĩ kũ? Niĩ ingĩhoya thirikari tu, ithuĩ tũtirarega maendeleo, no nĩ atĩrĩrĩ, maendeleo maya na magĩũkaga nĩ tũrorwo ta tũrĩ a Kenya, tũtige gũkuo ta tũtarĩ a Kenya, nĩ tondũ rĩrĩa thirikari ĩrenda tũmĩcagũre yũkaga gũtũthaitha. Ta rĩu president witũ Uhuru atwĩraga njethi mũtikanangũithie, njethi nĩ mũkangũithia, tũkĩmwĩra tũtikamũgũithia, na tondũ tũtiamũgũithirie we nĩkĩ kĩratũmenda gũtũgũithia? Tũngĩhoya twarĩrĩria tũtige kũhũrĩrwo kĩero ta gĩkĩ nĩkĩo gĩtũteithagia, container ta icio nĩcio itũteithagia, no tũhote kũgucia hanini twehererie reri hau ĩraiga na reri ĩthiĩ na mbere na wĩra, ithuĩ tũtirarega maendeleo.
ngatho muno maitu na no akigwa ugwa agikorwo agitariria ni marenda ati kihoto kiega kionekane kana mutaratara mwega uria ungituma gutikahinyiririo ona wonekane na nituguthie na mbere na kurumanirira na uhoro uyu nigetha tugithie na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Kameme TV maundu maria meguthie na mbere makiyumiragia mwaro wina kuriwe na kwa mwena wa studio. Thegi muno makiria Jerry wa Wambui ni undu wa riboti o kuma thoko-ini ya Muthurwa guku kaunti-ini ya Nairobi nituguthie na mbere wikimurika ndeto na tukurehere riboti makiria thini wa mohoro maitu ma themwe undu mwena mutamburuko witu wa mohoro wona ciahanda thaa 3 tugithie na mbere ni ati arimi thini wa kaunti ya Kirinyaga ni mathiete na mbere kuhimbiria urimi wa thamaki uria maugite ni umateithitie na njira nene toria muiruri wa Kang'arara tutariria. Urimi wa thamaki ni undu uthiete na mbere na kuguciriria arimi kaunti-ini ya Kirinyaga kuria aingi ao kuma matura-ini matiganite mambiriirie kuhimbiria na kutua kihumo kiao kieru kia uboco wao wa oro muthenya. Itura-ini ria Karumandi gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu turacera mucii gwa Faris Mugo uria turakora ari mihango-ini ya gutungata thamaki ciake na haha gatutariria kuria riciria ria kwambiriria urimi uyu wa thamaki iria umanire. Kathondekaga swimming pool industrial material yuka thogora muno ngiandivicwo ni mundu njikire thamaki ngiambiriria na ornamento ndekira ornamento ngiendia gicoka riu uhoro wa thamaki cia ngirite turapi ni biacara ugite muteithiriirie hari uthondeki wa mbeca cia naihenya akiuge na matanya ma gutiganiria urimi wa marigo na mbembe uria akoretwo agikirira kwa ihinda niguo ahote kwandandura urimi uyu wa thamaki. Itirandera mathaa makwa ona ndaciba irio rucini ngucoka ringi na bwaini nombe to uguo na mundu wa wira kana mundu o wothe mundu murigaine mundu mwega no ige irio bandu mwire thamaki cio mbera irio cio ona ngoro guthia kundu kwa thiko 3 na thamaki cia kuga cikora iro njega. Daniel Kariuki ni umwe wa aria mekinyagia mucini uyu makienda guthoma na kwimathira ugi wigimaine na urimi uyu uria tugiritie akiuga wina umithio munene ona thengia wa gukorwo ndoyaga gicunje kinene kia mugunda. Ningoretwo ngiceranga guku kienda kumenya muno makiria uboro wa thamaki baria ikirimagwo na baria itungatagwa no kaundu kau ni kanguciriritie na ngakinya ibingo ria kuga ni ngutwika no ndithi thamaki onani na tondu urimi wa thamaki ni undu urathie na mbere na kwimathira ngumo mwena uyu waya gutwika niguo kuhimbirio ni arimi aingi aria makoretwo magikirira hari ukuria wa indo itiganite. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Riboti uyu urimi wa thamaki thini wa kaunti ya Kirinyaga ni gutwikirira gaturumo mohoro maitu gitau no ona cihanda themwe tugucoka na mohoro mangi maingi undu umwe na thaa 3 mutamburuko wa mohoro tugucokerie ngatho muno makire ni gutwarana hamwe na ithui na gucagura mitambo ya Kameme TV ningetwo no ngari wa Kamau tumana wa Ngoi wa Mwangi kiana mieraho miega.